Nyamnyo njeru nginya Kenya njeru lare nginya rware na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthi tabarira-ini ya Kĩrĩma njitagwo wa weru wa Nyambura. Kiumia giki he maundu maingi makoretwo magithie na mbere no undu uria munene ukoretwo ari Mũmbanĩra uria ukoretwo ugitungio gitaru gia gatagati no tonga wakio wakura makiria ma milioni 6 tukurika dereti-ini iyo no uthathauri wa mwanya tukitongora ni Professor Peter Kagwanja. Karibu sana Prof. Thank you muno. Twina wakiri Vauru Mwangi. Karibu sana wakiri. Na twina wakiri JM Waiganjo. Karibu sana wakiri. Asante sana. No kiambiriria ngwace nyingi muthenya wa umuthi atongoria makiria aria manyitaga mbaru President William Ruto matinda magicokia miario iria iraikirio ni mwandiki munene wa kiama kiria manyitaga mbaru na aingi makoragwo methiini wakio Hassan Omar. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies. So next time ukiongea, we have said we have drawn the line. Dare you talk about Kikuyus again? Wanakorwo na andu aitu kule Rift Valley kule Mũcoro tukona morotetwo. Twanakorwo na andu aitu kule Mpeketoni tukona morotetwo. Twanakorwo na andu aitu guku Naivasha tukona morotetwo. Gutiri hende Mũgĩkũyũ ari arugama orotwo ati aikare thi ainame aiganire bahasha na hau ithui. That is where we draw the line. Maneno ya kukashifu jamii hii, jamii ile, tunataka hiyo maneno tusisikie sana sana kama wewe uko pande ya serikali. Ukiwa pande ya serikali, ukiwa na ofisi kubwa, iwe ni ya chama, iwe ni ya wapi, iwe ni ya kanisa. You are not the one getting elected, it is the president who is getting elected, and I want to urge you, please make sure you desist from such utterances because that is a no-go zone for us. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, munanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Cio twatiriha nake ni mubunge wa kaunti ya Nyeri etagwo Rahab Mukami. Prof, wathikiriria atongoria acio, what do you make of miario yao na mukano ria mararutira mwahuria manyitaga mbaru oteti? Ni wega miario yo tondu ni miega ni undu wa uria tuko tukiaria no nyambe ngurehere ngeithi ciaku kuma kuria kuri witagwo wa Njerere mwena wa Murang'a wa Kangima. Twatinda kuo tukihurukia muthuri muthenya wa ira ndio aranjitaga turakiriku maranjirire ngogeithie muno gwicia ngeithi ciao ni cia gikinya. Asante. Uhoro uria mwega muno ni atiriri miario ya gucokia iroima kiama-ini kia mheshimiwa rais na ni wega muno tondu korwo matiroiga uguo riu hiyo na miario ira tungiakorwo tukiaria haha ingiakorwo itari na marakara hanini no ni mambiriria o kwiyetha nigetha mamenye ati uguo maroiga tiguo kwaigwo kuhana. No nyambe apologize ni undu wa mwanake ucio gwitwo Hassan tondu ni ndamuthomithirie kuria mo university na ndiamuthomithitie uguo kana tutiamuthomithitie uguo mundu ni akanaga ndo yake yo ti yako. Ya ndabadamikana tondu miario ya gutuhukwo muthemba ucio ri ti miega ndondu tumionete. Tuge andu aitu ni masafite muno kuma kura Rift Valley na tukiaria uguo twaragia twina maithori tondu turamenya mundu wari na indo ciake, mundu akite mucii wake miaka mingi akagura turagita twake akagura indo ciothe itumaga mundu etone mutongu igacoka hwaini umwe kana mahwai meri uhoro cio wothe ugathukio ni imaramari. Igita tukerwo ati ni ethnic crashes na turamenya ti ethnic crashes, eno ni thirikari irahe andu matharaita mageregere ruko tondu warora Human Rights Watch urore Amnesty International records ciao ciothe irakura maundu macio mothe matiikagwo ni mundu kiumbe
mekagwo nĩ thirikari na mokaga hĩndĩ ĩrĩkũ mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri aigua tindĩkĩtwo muno tondu mokire kuo 1992 hĩndĩ ĩrĩa Moi mũtindĩke muno magĩũka kuo 1997 nĩguo Laikipia na kũrĩa kũngĩ kwarĩrĩmbũkire tondu mũtindĩke muno nĩ Kibaki hĩndĩ ĩyo as an opposition leader rĩu ũmũthĩ marambĩrĩria gũka tondu Ruto nĩ mũtindĩke muno nĩ Gachagua twĩtĩkĩre hau wakiri warĩ ho 2007 wĩho 2027 you know ino ni making ya 42 against 1 ndũngĩmenya no gũkorwo tondu niguo ona hingo yambagĩrĩria kuma haraihu kambĩrĩria kũigua mĩario yambĩrĩria mĩario mĩũru na yambagĩrĩria tarĩ ithako na nĩ wega ũguo wanasiasa ũcio mokĩra kũnegena tondu mĩario ĩngĩkirĩrwo ĩthiaga kĩnyitaga andũ angĩ koererwo ũcoka gũthiĩ kũrora gakora rĩu nĩ gĩtuĩkire kĩũndũ kĩnene rĩu andũ othe mararia ruga ĩmwe na ona nĩ wega atĩ ũyũ araririe aranyitwo ararekondwo akiuga ũguo tondu mĩario ĩyo yaragĩrĩrio thĩ no nĩ ũkũririkana tũkĩambĩrĩria 1992 mĩario ĩyo yambĩrĩirie na kuga andũ a multi party matinio ciara getagwo leting akĩambia kuga atĩ andũ matinio ciara arĩa mareka ũhoro ũcio andũ magĩkirĩra na ũkĩona tarĩ ithako tũgĩcoka kũmenya rĩ yatuĩkĩte rĩu nĩ twĩkire haro na ĩgathiĩ gĩtuĩkaga nĩ rũmena rũratambio koguo nĩ wega ũguo mũkano ũcio wambĩrĩria na ngwĩciria andũ nĩ makwenda marore nĩgetha gũtigatuĩke atĩ nĩ kaũndũ ga kwambĩrĩria gũcokerwo tondu nĩko gacokaga kũrehe rũmena rũrĩa rũcokaga kũrehe haro tũgũcoka hau ha 27 no JM andũ mangĩtĩkia atĩ atongoria aya yet mĩario ĩno rĩmwe ĩkoretwo ĩgĩikio me hau na matiaragia ĩracokera ikio mbere ya president na nĩ njoete mahinda makwa kũrora the entire footage na context aronekana agĩtheka mĩario ĩyo ĩgĩikio I mean andũ mangĩtĩkia atĩ ciugo ciao mũthĩ thank you na ngũkinyĩria ngeithio nani ndikahũrwo mũno twatinda kũrĩa Old Jororok kwĩna family day kanitha wa Catholic njuge atĩrĩrĩ maratũire ku tondu wa mbere niĩ ndĩrona andũ aitha mabangĩtwo tondu thirikari ĩno kaingĩ nĩ gũbanga ĩbangaga na ĩbangaga kũhĩtũkĩra atongoria a rũrĩrĩ rwitũ mahũre andũ a rũrĩrĩ rwitũ Hassan Omar nĩ arakĩaririe tĩrĩa mbere kwaria ũguo na tiwe wa mbere warĩtie ũguo mahinda maya mothe na nĩkĩondoria matũire kũrĩ gũtirĩ ũndũ gĩkũyũ gĩterĩtwo na gĩtirerwo tu nĩ ambunge tu nĩ nginya president we mwene atũmanĩte tondu nĩ njũĩ ũrĩa script ĩthiaga gũikaragwo thĩ we ũkũgera ĩno no kuga ũũ we ũkũgera ĩno no kuga ũũ tũrĩtũngana o harĩa koguo niĩ ona ndatuĩka Thomas niĩ ndiretĩkia atĩ atongoria aitũ arĩa tũthurĩte rĩrĩa gĩthurano gĩtigairie mĩeri 15 o there about nĩ hĩndĩ maririkana nĩ kũrĩ andũ metagwo Gĩkũyũ rĩrĩa gũkoretwo na njũragano nyingĩ rĩrĩa gũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno Central Kenya rĩrĩa gũkoretwo script ithondeketwo kwa njĩra ya gũtindĩkĩrĩria mũnene wa kĩama kĩa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua nginya maũndũ ma kawaida ta manda ndikĩrĩ ya kawaida na twĩna kĩeha mũno tuge nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa ũroragirwo na gũcinwo no gũgĩthiĩ ũguo no wone atĩ harakinywo nĩ atongoria minister wa internal security hau ambunge aya amwe aya mararia rĩu ndeto ici me hau makiuga atĩ gĩko kĩu gĩkĩtwo nĩ andũ arĩa marauga atĩ kũrĩ traitors makunyanĩire rũrĩrĩ rwitũ na hĩndĩ ĩyo marauga ũguo president nake akauma o kũrĩa umĩte nja ya bũrũri handũ hoke ambĩte kũndirwo na maguta agoka nake akanjia gwĩka threats kana kũhe Rigathi wa Gachagua mĩkana akĩmwĩraga gũtirĩ ũndũ atakuona nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũtumia investigations itarĩkĩtio nĩ DCI no ũndũ ũcio rĩu nĩ woywo na twaikĩrio ta Central Kenya na mũnene wa kĩama kĩa DCP tondu no tuge ũcio nĩwe mũnene witũ tondu nĩwe ũratũrũgamĩrĩra kĩgirĩko kĩrĩa tũgĩte nakĩo he president wa bũrũri koguo harĩ niĩ ũndũ ũcio ona wĩ mwega ndĩrawoya na kĩndũ gĩtagwo doubt
tondu ndirona no gukorwo onaguo wi mubango mbere ya njukite he prof wakiri wari horo wa traitors na kiugo traitors ona gitiroima kwi andu aria maranyita mbaru president William Ruto kiroima guko gwitu tugitana traitors wenyewe kwa wenyewe so jatukano ria nene ona ndihana ta eithu na aria angi yambiriirie mucii hari perception ngwenda gukiria Wanyambura ni turoneka tari ithue no ti ithue tondu thirikari iri riho irahuthira andu aria twathurire ithue a ruriri rwitu turiane ithue enyewe tariu ngirora nginya mirurungano ire koragwo ona ni tuthie haha turari na mugomo wa matatu central no kukurathukio indo utukoneka tari yu tugarurukite guthukia indo tukariganirwo ni andu mararehwo hindi ciothe kwina unrest turareherwo andu na mabathi andu aitu ikundi citu ithe tugaga ni twaninire ri nicio irahuthika guka gutuhura ithue tukoneka tari ithue koguo ri traitorship yo ri Wanyambura ri ti ati ni sisi kwa sisi ni aria tondu ni turauga atiriri gikuyu gitiohagira akunyaniri prof kwanyu ni kumwe gwa kuria kurathuka kiru hindi ya mirurungano eno no andu aria marathukangagia ri ndinaigua mundu moraragia githweri ndinaigua mundu ono moraragia kinjaruo na ndinaigua mundu oraragia gikalenjini othe mararagia gikuyu so ona tukiaragia horo wa kumbanirwo ri ni tumbanire ithue enyewe kwa wenyewe twambe tugie atiriri kuma hindi ya Mungeretha ciaca citu niguo tukwaragia na mutongoria gwitwo Mwangi ciaca citu ti njega twambe twitikanio uguo na wakori turenda guthondeka ciaca cia ciana citu tugarurire ikinya tondu twigire mukoria mugeni athie tukihuthira miaka iyo yothe kuingata muka mugeni Queen Elizabeth tugicoka tukiuga Moi must go na miaka 24 Moi must go na no ithu twamurehe turiga Ruto must go no ithu twamurehe ti uru tondu no nginya dini ya muthemba uriku kana uriku kona na shaitani kana wainga ngiaga mundu wa muthemba ucio nigethe hote kunyitana no ithuiri twamba kwiro gucokana thiini gwico kwamba kwiria na thiini handu akororana na nja nikio ni ithuĩ twathurire Ruto 3.9 votes cia Mũgĩkũyũ 3.9 million 3.9 million votes cia Mũgĩkũyũ 1.3 o there about tukehera ira ũguo in other words nyamu ĩno ĩretwo broad based government nĩ itũ tukeyũria nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ nja na tũrĩu nĩ tũroiga atĩ no tũtuĩke kingmaker aingĩ no marauga no tũtuĩke king ithuĩ ene no kũrĩ na rĩciria rĩa kingmaker guarantee ĩrĩa twĩ nayo atĩ twathura ũrĩa tũgũthura ndagatũtwarithie njĩra ĩyo tũgerete nĩ ĩrĩkũ tondu nĩkĩ tũkamũhe tũtahete ũyũ ũngĩ twanyita ũguo mbere ona tũtambire kwaria ũhoro wa Omar Hassan na twagicio angĩ maratũhũkwo twambe ithuĩ twĩrore twĩte ndundu thutha wa hama twambe tũrie atĩrĩrĩ Mũyahudi tondu nĩ atũraga Amerika na Ngeretha na kũrĩa kũngĩ minority na agatha mabũrũri macio rĩ mũbango wake warĩ ũrĩkũ nĩgetha na ithuĩ ciana citũ ingĩkauga atĩ itikũrũgama president itigatuĩke indo ciacio nĩ igũcinwo twĩbange kaũndũ na hau nĩho tũtarĩ tũrona na rĩgathi hau ndionete nĩ ndarorire mũno na Uhuru ndionire I didn't see na ndarĩ kuo I was an insider oneno ndio insider ndirĩ ndĩrona ati ni uratubangira ati tungikuga tukahe Matiang'i kana tukahe Kalonzo kana tukahe Sifuna kana tukahe uri ungi ndagatucokia haria tucoketio niki twambirie kuga one term January 2027 2028 twambirie kuga one term tugitura tuga one term good nijo wina ndena kwamba guthie hau professor atigera tukiuga ni turombanirwo ri tuge ni kuhurwo turahurwo kana ithu turereaniria tondu ngwiciria ruriri rwitu ri ni rurereaniria ruo twambe tutige kana ni turahurwo kana tutirahurwo tukwini no ithuene ona mundu no arugame atutige tu atwirorere uguo gwatikatire riu kora tukadu kurienda gukunyanira uhoro cio ndirauma na nja roma hari ithui gutie mundu rarugama kuga atiriri he ni kunyuirwo njohi muno kuga riu njiaro citu ri twetereire no njiaro citu no kuerera ruriri ruyu no twetereirie guka ahurana na njohi ri ingirite guku tukohoro wa kahua ri professor nayo kwira atiri kahua karaguma kuma Mount Kenya karorete Mount Elgon yes miaka 10 igithira ririo gacio ikaigua kahua kairwo coffee growing areas ndigakorwo ri Mount Kenya
ĩgakorwo ĩrĩ Western Province. Na atongoria ana kũu nĩo maratwarĩra andũ seedlings makimaheaga nĩ mahande kũhandĩtwo kahũa mũno. Gũkũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũroka kwaria na andũ na kũmera atĩrĩ kahũa gaka mwahandire 60 years ago rĩ no mwaka mweherie. Koguo tũrerĩanĩrio ithuothe na tũkwĩrania na tũthire tũtarĩ tũrahutio nĩ mũndũ. Good. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ wakiri, tondũ wanarutithania wĩra na andũ anja wa Mount Kenya for a very long time, nginya hakuhĩ harĩ na gacumbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa bũrũri, meciragia atĩa ũhoro wa Agĩkũyũ? Hario kĩndũ kĩmwe othe maugaga nĩ atĩ nĩ twendete mũno mũno, to the point makauga nĩ tũkorwo twĩ selfish, na tugakorwo selfish na njĩra ĩtarona insensitive. Ndio ona thikũ ici gũkĩario kuga atĩrĩ mwekĩra andũ othe nĩ Shumari, andũ othe nĩ Kalenjin, andũ othe nĩ Nderu, makauga magũgũcokia kuma thirikari citũ ciothe makwĩra mũrauga atĩa, tarora maũndũ marĩa inyuĩ mwekaga. Na koguo ithuĩ rĩu tũkĩambĩrĩria kũnegena maũndũ marĩa marekwo rĩ gũtirĩ ũndũ tũthiaga tũkonania tũkaga kuonanio ũrĩa twekire ithuĩ. Na iyo nĩyo na ithuĩ tũtirĩ twakorwo rĩrĩa Trump arathire China rĩ, China maramwĩrire amenyerere tondũ we nĩ gũthiĩ arathiĩ thĩ gĩthomo kĩa professor kĩa political science. Yakuga ũngĩkorwo na mabũrũri merĩ ũmwe ũkĩambata ũrĩa ũngĩ ũkĩgwa rĩ no mũhaka magĩe haro. Na China aramwĩraga atĩrĩ wĩmenyere tondũ we nĩ gũthiĩ ũrathiĩ thĩ na ithuĩ tũrambata tũtigatuĩke atĩ no mũhaka tũrũe. Ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩ igũrũ mĩaka ĩyo yothe, no andũ angĩ nao nĩ makoretwo na makĩambata. Na andũ aingĩ rĩu nĩ makinyĩte handũ atĩ ona hoka biacara ona hoka kĩ nĩ mũgũ compete wega. Rĩu tũtirĩ tũragĩa mũndũ wa gũtũtwara tũmenye atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ tũkorire na andũ nao mara compete rĩ tũkũrutithania wĩra atĩa, tondũ no mũhaka tũmenye ũrĩa tũkũrutithania wĩra na andũ tondũ nĩ makinyire harĩa twarĩ, nĩ mathomire ũrĩa twathomete, nĩ magĩire mbeca ũrĩa twagĩire mbeca, nĩ biacara nĩ maingĩrire rĩu ũrĩa tũgaga atĩ agongithio na wakora nduka nĩ cia andũ a Mount Kenya rĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio, nĩ magĩire andũ ao, nĩ magĩire nduka ciao. Koguo no mũhaka tũkorwo na atongoria marathiĩ gũtũmenyanithia na andũ arĩa angĩ. Good. JM horera twambe twĩkĩrie break ya thai no tũgĩcokereria nĩ ũgũtwĩra ithuĩ rĩ moving forward twagĩrĩire ku behave atĩa nĩgetha tũkinye hau wakiri aroiga harĩre rĩu tũkorwo twĩ accommodative na tũkorwo tũgĩikara mahinda-inĩ ma ũmũthĩ matĩ twĩ hakuhĩ kũiganana na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nona twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ndũgathiĩ haraya.